Melon ya watermelon ama melon gun. Watermelon. Unajua melon hatukuwa tunajua melon mingi. Wale watu tulijua melon ya kwanza tulijua watermelon. Ndio tukajua kuna thorn melon. Kuna sweet melon. Kuna kamelon kengine getagwo riri. Yes. Kange nako gatari muchamo. Wina kuri uri. That sweet melon tingi makarite. Thorn melon tene cia kuragia ciare yago. Andu ma mundu tu akarire ogu. Akiwa kena manufaa. Kena medicinal value. Yes. And you know in this life, you just tell people the health benefits of something, they will eat it like their life depends on it. Ni okay sweet melon kauge chama. Atikone kautikone sweet melon nikathia gucama ta kiwi. Kiwi diri raithi kiwi re kiwi diri raithi nigatunda keo kiria keruamba kana velvet iguru. Yes. Akana raisi hako kamonja kana sesea hapo shilingi 100 ni 100 na akakagwi mahali usague. Kiwi gatire raithi. Yes. Itunda rĩrĩa rĩu rĩatuĩkire rĩa mũingĩ nĩ melon. Tondu wa mbere melon ni kĩrĩa kĩgima. So it goes around. Yes. Na nĩ ĩrĩ mĩgaire. You know fruits are very expensive. Tũrongiwa ũgũrĩre andũ maembe matarĩ in season rĩ. They are expensive. Nĩ ũgũcoka mũndũ. Ũgĩũrĩre andũ pigs rĩ. Na macungwa rĩ. Nĩ ũgũcoka kĩ? Nĩ ũgũcoka mũndũ. No melon ni wagũtha ĩmwe aigue kĩamba ting ting ting. Nio manya ne gucabu ageni bere na thutha wake waigongona wa kuria melon no kureaga sana. Yes. Umenya melon ni kuria expert ya kurenga melon. Ni marora igongona ria rihana ukona mauya wasusi ugirege nini igana tugutanyaga 40 ndo nata my 70 melon itare icio ugucerete ritare dukape usiruta tu sisuse hendo maigana nagia melon ekana gicicio ekiope ono kineo amitheta gatagatiri ona ekiina ta plywood ni uria icehetwo. Yes. No melon ni twara na andu and then you see melon no njega ni teithagia andu nginya gweterera irio itari irahea. Yes. Ona hoka na melon ni camaga wega service indo cia kauru yenda kuigirwo gacinia keo kagura oka mukunji karahenia. Yes. Kena ihua gatagati iruma igatunda ukama thesha mundu gicunje kia melon. Yes. Na melon kwa nyamu oinde mwakinyo oguo ni muigua mwangaruka tondu nao ni ri mai ni ceragia mai ki kanua. Yes. Na mwana kwa jokwa mumane ngaragu ri ni aheo kimelon enie Iugebo sete mwana na kimelon ri. Yes. Ni aba kahumuka kugia nyina. Exactly. No melon ni kwa jalo gogori. Igogora litali melon ni tikori complete. No melon ni atuikire acceptable everywhere. Yes. Na andu makemeyukia. Acio ni getho menye melon ni nginya ni ahanie ta ya ofatie kisamu for favorite delicacies ri. Waba ukora safasi alafu melon. Na melon ni event ni ndigatigara. Nditigaraga ni. Hapana. Melon ni tigaraga. I was back. Ona niro itunda ria rirengaga riri ya mbere. Yes. Andu mamba kwagarara tucungwa. Ona ha melon ri irio igicabu ri hatikoragwo buffet. Neko mundu wa kuman na kahuma. Nyongera kamwe Jessica. Melon ndi tigaraga. Nyongera kamwe we twaceke ha. Kauno gucokera. Ni ungiajikira kangi ni undu wa mwana. Asa ni gucokera. Ona kwina ageni. Na melon ni maita maingi ri. I don't know whether it's only me. No idio igirwo melon ya haiguru ri. Dokinya nayo gitiini.
Ĩyo rĩkagia wĩ on transit. Tondũ nao ngĩmĩrekeria thubu mũno ndĩcamaga wega. Aca ndĩcamaga wega igĩrĩirwo irio-inĩ hiũ. Aca igĩirwo bũni marũrĩ. Ona ndĩcamaga wega cemanĩtie na mũcothi wa irio. Hapana, nĩ icemanĩrie nda. No, melon ĩmwe rĩ, ĩgĩkĩrĩa kĩgima. It will serve 100 people. No ngĩkĩrĩrwo event-inĩ. Yes. Wamĩigĩrĩra mwena wa mũcere rĩ. Yes. Wakinya gĩtĩ-inĩ ũmenya nĩ ũramĩkũige thani thĩ. Yes. Ũmĩhure mũcere. Wambe ũmĩherie kabici. Na njahĩ cia karati kakere. Gakirĩte. Wambe ũndiru na melon. Yes. Yes. Wambe ũmĩke. And everyone looks the same when eating watermelon. And you know, the bigger the piece you took, the less bright you appear. Okay, Milia. Tondũ nayo ĩgĩkorwo nĩ ĩrakũgoma na kanua mũico na mũico rĩ. We no ũrĩkinya handũ ũmĩharũkie ũthiũ. You don't appear very bright. Na andũ arĩa nao macũnaga mũkebe wa yogati rĩ. Yes. Nĩ mahataga melon wega, gũtirĩ kĩndũ kĩa rendi matigagia. Aya nĩ matigaga white. Acio nĩ andũ arĩa macũnaga mũkebe wa yogati. Rĩmaigagia kara. Na yogati ya box rĩ. Makamĩthĩnja. Makamĩka kĩndũ gĩtagwo maina sanja. Acio nĩ mathũgũnaga melon. Yes. Agatiga white. White wega. And then you see hair experts are melon mamenya nigetha mandirio nayo systematically rĩ no mwaka wambe u create a fault line umienyure nigetha ndĩgagũ kabe makai ndũkane mũndũ ũtarĩ veri ndũkane mũndũ ndũrahane bistori. No, melon is a big one. No, melon. Melon for life. Melon for days. Wĩthikĩte na melon mũico na mũico wa kanua. You see, the other melon, you have to at some point close your eyes. Although you Ojoke ngo nĩ event muma nĩ ũreheo handũ ha kwaria. Yes. Andũ mona ũrĩa ũkũhana ũharũkĩtie mũnithi. Melon-inĩ. Like we never na 43.